Rĩu we tondũ ina kiharari. Wejagwo ni Ngai. Yes, thank you. Murangania mũno. Ngogeithia mũndũ. Mambo. Sasa. Hey, Wiki. Mambo. Hey, ndo kithakara mũno. Bethe wekuo. Atirire mukire na ugoko show ino. Niguo ria kuga. Ati ona ndaramenya kuinuka atia. No githie na tukimuteithie. Wona show ya thirare. Ati na thena ni no de ofe tuinuka na yagwa kwa. Ate? Oh, mutumia. Mutumia de nake no digwiciria no irehe thena tondu he kibaru agikoragwo ho kiritu muno no muthi no ukimuhurukie minogeyo. Titsa. Ndo githie kanitha. Wakinya kanitha ukore hindi ria ndume kanitha makoragwo maria honoku muno kuhonoka ati nginya gwithwa no igwe mwithwa handu one tari mahitia hindi yo uiguaga praise and worship mabia koina ati mayane mafataro makwa ingeria hindi yo makina mainaga mahorerete matikona mbitika mayane mafataro makwa Hingeria, hingeria, gai wako andonyi hanyi heiruo. Oka iguwa nige maina rwebo roge. Hutia nje so wakwa hutia. Hutia neguwa jigwewega. E hutia, jeso wakwa hutia. Leu, oge geso wako sema niye nao. Hwa ine, mekirafu. DJ athake onyebo otaisio. Hedeo na matigi karadhirege. Umainaga na ma feelings. Ukaigua. Mayane mafataro makwa. Hingeria, hingeria. Gai wakwa ndonyi hanyi heiro. Ukaigua rwa horu waroge DJ ya gekira uroge. Hutian jeso wakwa hutian, hutian neguanzi guwega e hutian. Rosi ne modus yake diwera, aga soka aga korole gene muserere. E mata tuine, ukaiguaru hauna huaraina na meheho. Garije ganyona gaigetuaruo. Ona hanie ngaigua nderireria. Na by the way materefani magenagia muno tondu na materefani makoo mengurani. Ungithi hindiria ukuwetwo kana ugetwarithia ngari we farafara hindio nirio menyaga nderefani u na ni muthemba uriku. Taru gukoo ni materefa ma matatu. Nderefa cia matatu cikoragwo cie changa muku hindi ciothe. Na he materefa mangi maya ni maria matwarithagia ngari iria cia hinya hinya. Ugakora Range Rover, Mercedes Benz. Ndereba icio cikoragwo ci serious such that ona agetwarithia ngari umurore no wire ni part ya ngari tondu makoo me serious. Hari ange nao aya maikurukagia gicicio giothe agetwarithia no guthia kigeithagia andu hey mambo MG haya warathie kungukinyia na haha mbere kamwira aca. Yani agegakinya kuri arathi akoragwa gairitie kila mundu tondu arenda omwone aya ni aria matakoragwa na kanyamu ngari yo ithe ni akahaya kana ngari yo ni akuhoya na hari mangi matereva me kiherehere matereva me inegene me farafara hindi ciothe akuhituka no nginya comment ukaigua ni kio ratwara ngari yo ruguo ukaigua kotaro na farafara ni njore isi ni ndereva cia nduthi. By the way, ndereba cia nduthi ni cimakagia muno tondu ona ndacirora uguo ndigagwo kaĩ mathomeire boarding theory magĩcoka magĩthiĩ university gwĩka practical ni mamakagia muno na airĩtu ni mendete mũndũ ũratwarithia ngari muno na ndiũĩ nĩkĩ na gũtuĩka airĩtu ni mĩthemba mĩingĩ ta rĩu he kairĩtu ũngĩkona gagĩtembea kairitu konaga aka ni manigete kirekete ni thi ati onaga gitembe na ukaume thutha kairitu gathaka miji miji riu hindi ria kairitu kauna kwa gakora
kairetu kau na kwaga kora ginya hoteli gakiria kairetu kau ona irio iria ona gakiria ni irio thaka ginya irio kona ni sikahana karikia kuri ukona kahumbira kanua wega gakaruta tunyamu turi tugikoro tutigarite magego ini wega na gitiyo ginya muiritu ucio kaigua ni ma hau hena ki hari iritu angi maumagicagi moka Nairobi ugicagi ndure wa mauma kiongo wonaga ingira hoteli yagetia ngoku na waru we arikia kuria tondu ona kiria ndakona ru bora ni ahune ona ndetagia toothpick wonaga agasoka karuta tunyamu turi atutigarite ya wala wai akioragia kana hena mai na hari iritu angi na tikia uru no muiritu ucio ndangiotha ndangiona sponsor na ti ati ni hari ya musongi tondu sponsor arakorora kona riu maya maya ni maheya matheri ukona uyu ni muhiki ni arabatara ndawa cia vitamini ndawa cia joka ndawa cia tutambi na ihiga ria cumbi no agubatara ginya sponsor agakua ngoro njetagwo MG the guy MG